Kamau oigĩte ũtemania wa riboti ĩtarĩ njĩthĩranu nĩ kamĩtĩ ĩyo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ũndũ wĩ gĩconoko, kũrĩa rĩu arenda kamĩtĩ ĩyo ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki na maithĩranie ũthuthuria ũrĩa mehokeirwo nĩguo Kenya kũmenya kana cukari ũrĩa marahũthĩra nĩ mwagĩrĩru. I'm urging Parliament to be very serious about this issue because we as Wanjiko wants to know how this sugar, whether it's harmful for consumption or whether it's okay. We don't want to know who brought in sugar, what was meant for, how much money was made. All that is relevant to Wanjiko. Ritana rĩrĩ rĩkĩiyũkio nĩ aikari a Gatanga kũrĩa rĩu marenda atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na wĩra marĩa mehokeirwo. Tunataka kusema tupe ukweli ya sukari. Tuambie nini kinaendelea. Juu hatuna uhakika kama sukari iko sawa kama iko sawa. Kijana mtoto wa kiume siku ya leo ameangaliwa vizuri na Ahadi Kenya na grupu yangu ya Chapo Forum. Ameweza kushirikiana naye siku ya leo kuinua masomo yake. Amehakikisha kwamba amepata zile nguo za kuvaa, the innerwears, uniform yake ameangalia, viatu ameangalia. They need to continue improving on the sanitation, improve on innovating classrooms and also in supply of maybe food for the ECD classrooms and also for the county government to support in the polytechnics. Hĩndĩ ya igongona rĩu Kamau nĩ anatongoririe na njĩra ya kũheana ũteithio wa mĩrĩngĩti, iratũ, tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu na nguo cia thĩinĩ kũrĩ tũmwana, ũrũmbũiya wa mwana wa kahĩĩ ũkĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marĩkinyĩtie.